Marĩtwa makwa njĩtagwo Magdalene Wanjirũ wa mũthuri wĩtagwo Patrick Wairacũ, na gũkũ nĩkuo mũciĩ, nĩkuo aciarĩtwo gũkũ, na gũkũ gwĩtagwo Kamũrũgũ, itũra rĩa Gakarara, Kandara constituency, thĩinĩ wa Mũrang'a county. Andũ a wathire kũ mokĩte gũkũ nĩ tondũ mũthuri wakwa ũcio wĩtagwo Patrick Wairacũ wa Kĩmani nĩ orire kũrĩ mweri wa kenda mweri mũgwanja mwaka ũcio ũrathirire wa 2021. Mwena ũyũ nĩguo tabarĩra ya wathire kũ ĩingĩrĩte tondũ mũciĩ ũyũ wĩna kĩeha kĩnene ma kuma Patrick Wairacũ aumagare na ndamenyekane na kũrĩa athire. Twatiriki rĩu niĩ ndiũĩ nĩ kwathire, na ngomaga ũguo ngeyũria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ athire kũ, ekagĩra kĩ, eyogaga kũ? Ngaigua ndĩna ihoru rĩingĩ mũno. Ona tarĩ ũranyona maitho macio niĩ ndũragio nĩ kũrĩra. Nĩ kũria mwana wakwa rĩ athire kũ? Nĩ ngoragwo na ihoru inene mũno, ona ciana. Kũratuĩka ihinda rĩrĩa aumagarire kwĩna ũndũ wa mwanya wahanĩkaga mũciĩ-inĩ ũyũ wao. Okĩte rũtha akĩheo ribu tondũ he occasion twarĩ nayo ya kũharĩria ũhiki wa mũirĩtu witũ. Rĩu nĩ ahoire rũtha nĩgetha ũke tũbange, na agĩũka kwĩ mweri 31 akĩnina wiki ĩmwe. Anina wiki ĩmwe nĩguo acokire tũkĩmwaga, na nĩgetha tũkinye kũmwaga ambĩte gũthiĩ Keno, taũni ĩrĩa itũ ĩ hakuhĩ nĩ Keno, na nĩ athiĩte nĩ ũndũ wa kũruta mbeca, nĩ ũndũ nĩ tweharagĩria gũgathiĩ kwa mwanake rĩu ũrĩa wahikagia mũirĩtu witũ, na tũmĩbango tũngĩarĩ natuo nĩ ebangire. Akĩgũra kĩratũ na akĩgũra tũindo tũngĩ agĩũka natuo na akĩnengera mbeca icio ndamwĩtĩtie, tondũ nĩ ndamwĩtĩtie 5,000 nĩgetha nyone cia gwĩka shopping ya gũthiĩ mũciĩ ũcio. Na anengera nĩ ndacokire niĩ ngiuma ngĩthiĩ ha mũtumia ndatwaragĩra mbeca cia gĩkundi. Niĩ ndamũtiga ndacoka hwaĩ-inĩ niĩ ngĩmweterera. Nĩ athiaga ona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ okĩte rũtha nĩ athiaga center itũ ĩtagwo Mĩthi Kabati. O hwaĩ-inĩ nĩ amĩkaga sure nĩ athiĩ. Rĩu niĩ ndeciragia o ũguo athiaga o kawaida no ũguo athire, na ndeciragia nĩ egũcoka. No niĩ ndamwetereire nginya mathaa ma thaa thita ngĩona ndaroka, nĩguo ngĩgĩa nganja ngĩrigwo kaĩ ekire atĩa, tondũ nĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ COVID na kwarĩ na curfew. Ũguo ndakĩragia thaa 3 nĩ ũndũ wa curfew atacokete. Nĩ mĩeri ĩtanyihĩire 6, na nĩ ngĩaga na ihoru ngarigwo kaĩ mũthuri wakwa athire kũ, tondũ mũthenya ũcio ona nda expectaga nĩ egũgĩcoka tondũ twakĩrĩ ona mĩbango ya gũkĩharĩrĩria ũhiki wa mũirĩtu witũ. Na nĩ ngoragwo na ihoru ngarigwo kaĩ gwathire atĩa, kana nĩ kũrakara mũthuri akĩrakarire agĩkiumagara agĩthiĩ, kana nĩ kĩĩ gwathire, kana mũndũ nĩ kũhijackirwo agĩthiĩ agĩkĩigwo kũndũ. Ona ciana mũthenya wa ũhiki ciainũkire ikĩrĩraga ikĩũragia kaĩ baba wathire kũ. Nĩ mũthuri wakwa kũringana na ũrĩa ndĩmũĩ kuma rĩrĩa ndahikire, nĩ tũikarĩte nake mĩaka makĩria ya 28, tondũ niĩ ndahikire 1992. Na nĩ mũthuri reke njuge responsible, nĩ mũthuri ũtangĩrendire kuona ciana ciake igĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa school fees, tondũ atũrĩte augĩte gũtirĩ mwana wake ũtagathoma, ekwĩrutanĩria ciana icio ciothe ikorwo nĩ igũthiĩ thukuru, na gwakorwo nĩ mahũthĩro ma mũciĩ. Niĩ ndarĩ hĩndĩ atarandũmagĩra mbeca, ataranjĩra ona nĩ kũnjĩra
tondu ni hakinyire handu akiyuria mbeca ciake joint account. Riu turakoragwo we ni aruta mbeca na ni akanjira hindi ria akinya mbeca ciakinya akanjira mbeca ciikuwe thi urute. Uguo ni ndiri thina ndona. Undu wa mwanya ni ati muthuri uyu ari abitha wa borithi, tiwe riu aretha andu aria morite niwe urethwo. Muthuri wakwa ni ndamuhikire muthigari. Kuma kuhika gwakwa ni ndahikire muthigari, tuonanie nake muthigari wa AP, na aturite wira ucio na aturite thiini wa Rift Valley tondu ni tukionana nake ari Kitale. Nikuo ndahikiire na tukigia mwana wakwa wa mbere ndamugirire na kuu Kitale, no ni acokire akirehwo kiamba akirehwo na Ikuru, acoka agitwarwo Girigiri, agicoka agitwarwo Laikipia. Riu miaka mingi arutite wira Laikipia, nikuo aturaga ona ihinda riri no kuo ararutaga wira. No kwira last year hindi ya COVID ri ni anjirire ni acenjeirio department yake ya wira na agitwarwo kwa Kenya Police. Riu arutagira ruhonge rwa Kenya Police na ni akinya hindi akanjira wira ni warituhire muno kuma atwarwo kuu gwa Kenya Police. Aumagarire na njira iri na kiriga muno. Muthenya uria gwatuikire ni ndamuaga ri ni ndahurire murata wake njui me ndugu muno tondu ndugu na arateri thiini wa gwitu mithi. Umwe etagwo wa Gitau, uria ungi etagwo wa Felisi. Riu ni ndari na namba ya wa Gitau. Riu niwe ndahurire thimu tondu gwakinya thaa thita ngemwaga ri niguo ndekire ati ngithie toro ngiuga reke ndimweterere ndi gitandaini to ni gugitukire. Ni ngimweterera thaa 8 yakinya ri niguo ndarigwo kweri mundu no aroka na ni hindi ya curfew. Ni niguo ndahoririe thitima ni ngikoma. Ndakoma ri rucini gugikia ngieterera hihi noko ni athire anyua to ni munyui njohi, reke njuge ha njohi ni munyui. Kuma riria ahikirie ni aturite wanyuite njohi, no ni arakinyite hindi riu agakinyua muno. Riu hindi ndeciragia hihi noko athire akinyua akiremwo ni kuinuka. Riu ndeciragia hihi araririire kwa murata ucio wake. Riu ndahurire riu ucio riu ndari na namba yake ya thimu ngimuria riu ri ithe wa Nyambura ni aumagarire na ndanacoka ni ungikorwo murari nake ira. Akinjira ni ira ri ndinahota kumira no ni twari nake iyo. Ngimwira agika uguo tathie kuu kuria muthiaga uthie urore kana ni ukimuona no kohia arakinyuire arakiraririra riu na kuu kiria baini. Agithie ngimuria wiku, akinjira ndi bara tondu hake ni handu kamurimo. Riu center itu riu handu ni murimo uyu ungi. Riu ngimuria akinjira ona ndi bara, ngimwira githie wike ati ugeri urore kana ni ukimuona. Agithie agithiururuka kuu kuria guothe mathiaga kuria manyuaga niguo ndacokia ngandai na credit ni ngimuria ni umuonire. Akinjira ni ndimwagire no he andu manjira atiriri ni marari na wa Felisi rai niguo ndamwiri ati ndugithie kuu kwa Felisi ugikirore kana ni ku akiraire. Agithi athie ri niguo wa Felisi ucio akimukora muci niguo amwirire ni turari nake ithaa ria thaa 10 na ni arari na kiratu na tuindo tungi aragurite tamurie kana ni arakinyirie. Niguo riu akinjuririe ngimwira ni arokire na aroka na kiratu ni agurite mucibi, yani no ni yari njira ya kwiharia ndikahi akiguraga nigetha tugithie kwa mwanake agikorwo na kiratu kiega gwiciria na no riu akienda riu ya kiruga gikuwika ati gwa gwikira hindi uhiki. Ngimwira mwire ni arakinyirie no kuma hau acokire arathie na ndanacoka. Kumania na hau
Mĩhang'o ya kũmwetha ĩkĩambĩrĩria na ndĩrĩ ĩrarehe umithio oro wothe. Ndaikara gĩthaa gĩa kĩndũ thaa ithano thaa thita rĩ, nĩguo ndahũrĩire maitũ. Ngĩmũria maitũ, ithe wa Nyambura nĩangĩkorwo arokire na kũu. Akĩnjĩra aca ĩ, ndanoka ĩ, na rĩrĩa egũka nĩahũragĩra thimũ ĩ, na akanjĩra nĩaroka, ũguo ndanoka na gũkũ. Nĩguo ndakĩmwĩrire niĩ ndĩrakĩmwagire ndanainũka. Rĩu maitũ nĩguo akirire. Kũrĩ gĩthaa gĩa thaa mũgwanja-inĩ thaa inyanya rĩ, maitũ nĩaiguire ndehota gũkirĩrĩria, akĩhũrĩra mwanake wake, rĩu brother rĩu ya ithe wa Nyambura, wĩtagwo Anthony Njoroge, akĩmũhũrĩra akĩmũhe ũhoro ũcio. Nĩguo amwĩrire kai ũguo ĩ, thiĩ mũripote ũhoro ũcio. Rĩu nĩguo ndahũrĩire rĩu mũthuri ũcio ndĩreta wa Gĩtaũ. Ngĩmwĩra ekaga ũguo wa Gĩtaũ ĩ, mũthiĩ kabati mũkĩrore hihi ka hihi to nĩ hĩndĩ ya kabiũ ĩ, kana nĩangĩkorwo hihi arakĩhatirwo bara ĩ, aragĩthiĩ arakĩhingĩrwo. Makĩnjĩra nĩmegũthiĩ. Nĩ gatĩna kuma rĩu gwitũ nginya Kabati police station. Makĩripoti, no mathiĩ kũu rĩ, merirwo atĩrĩrĩ, no nĩmaroreirwo, no makĩrwo no mũkwagĩrĩire nĩ gũthiĩ Keno. Tondũ rĩu ĩno station ĩno, inyuĩ andũ anake arĩa mũtiagĩrĩire nĩ kũripoti gũkũ, mwagĩrĩire nĩ gũthiĩ Keno. Na no maroreirwo makĩrwo ndarĩ kũu. Rĩu nĩguo makĩnjĩri, ngĩmahũrĩra thimũ makĩnjĩra ũguo. Nĩguo ndacokire ngĩhũrĩra mũthuri ũcio. Ngĩmwĩra ĩka ũguo ĩ, ĩra wa Felisi atĩrĩrĩ, ebange ĩ, tũgĩthiĩ tũkarore ka hihi nĩangĩkorwo akĩrĩ Keno. Rĩu nĩtwathire kũrĩa rĩu Keno, twathiĩ tũkĩrwo ĩ ndarĩ gũkũ ĩ, no mwĩke ũguo ĩ, mũmweterere, angĩaga gũka ũmũthĩ rĩ, na rũciũ rũcinĩ rĩ, mũgoka mũripoti. Niĩ nĩguo ndekire, ndagĩũkire ũtukũ ũcio. Niĩ nĩguo rĩu ndagĩthire Keno, ngĩthiĩ rĩu twathire na mwana wake wakwa, tũgĩkĩandĩkithia rĩu Keno, tũgĩthiĩ tũkĩandĩkithia. Twandĩkithia nĩndacokire ngĩtũmwo kwa DCI Makũyũ, na ngĩthiĩ na ngĩandĩkithia. Hihi nĩ mwaranĩirie na wabici cia borithi na mũno kũrĩa arutaga wĩra? Rĩu nĩtwacokire tũgĩetha namba ya mũthigari watũmĩire wahũthĩrĩte namba yake. Mũirĩtu wakwa nĩahũrĩirwo nĩ ithe akĩmwĩra akĩrwo atĩrĩrĩ, ũndũmĩre mbeca ĩ, rĩu mbere okĩte rũtha, ũndũmĩre mbeca ĩ, na ndũkandũmĩre thimũ-inĩ yakwa ĩ, reke ngũhe namba ĩrĩa ũkũndũmĩra nayo. Agĩtũmĩrwo mbeca. Nĩndetirie namba ya mũthigari marutaga wĩra nake, na twacokire kũmenya nĩ ya koburu wake, mũnene wake, na tũkĩhũra thimũ. Ndahũra thimũ akĩnjĩra ĩhĩ o matimwĩtĩte tondũ o moĩ nĩmaramũheire rũtha. Moĩ o rũtha, ũguo matimwĩtĩte acoke wĩra-inĩ, tondũ tweciragia no akorwo acokete wĩra-inĩ tondũ nĩguo kwarĩ na clashes. Rĩu gũgĩtuĩka ndarĩ wĩra-inĩ. Rĩu thĩ nĩguo twatururire tũkĩrigwo nĩ atĩa, ndarĩ gũkũ na ndarĩ wĩra-inĩ. Hihi kũrĩ na maũndũ ageragĩra makorwo nĩmo macũngĩrĩirie athiĩ na ndacoke? Mũtugo wa njohi ndwambĩrĩirie gũkũ, ambĩrĩirie andĩkwo. Niĩ nĩndamũkanagia mũno, reke ngwĩre. Ũhoro wa kũnyua njohi reke njuge nĩ ta mũtugo, tondũ niĩ ndamũkorirwo akĩnyua njohi, na ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte noguo athiaga ongereire mũnyuĩre ongereire. Niĩ ndikĩũĩ nĩ stress cia mũtũrĩre kana nĩ stress cia wĩra-inĩ, tondũ nĩwakiugaga wĩra nĩ mũritũ kũrĩa. Niĩ ndiũĩ waritũhagĩra kũ. Kahinda-inĩ kau nĩonekaga nĩ mũndũ ũcenjetie nginya mĩikarĩre-inĩ, tondũ okorwo nginya nĩ mĩikarĩre-inĩ na ciana, nĩonekaga nĩ mũndũ yani ta wĩna marakara. Wĩna marakara maingĩ, tondũ ona rĩngĩ angĩakorire mwana rĩngĩ ndekĩte kaũndũ kana nĩekĩte kaũndũ fulani, nĩakoragwo ena inegene rĩingĩ mũno. Ũguo athiaga acenjetie mũtũrĩre ũrĩa arathiĩ akũrĩte wa ũrĩa arathiĩ akũrĩte. Ndeciragia hihi no korwo nĩ akĩrĩ na tũmarakara akĩrĩ namo. Rĩngĩ mũndũ nĩahĩtagĩria mũndũ na rĩngĩ ndamenye nĩahĩtia. Ta rĩu ũguo ndaumire ngĩthiĩ rĩ, no korwo hihi nĩarakarire tondũ akorirwo aingĩra. Akorwo hihi nĩarakarire, hihi agĩkĩona akiumagare. Rĩrĩa aumire kũgũra indo, niĩ akorire ndacoka tondũ nĩndathiĩte mahoya, na nĩanjũrĩtie wathiĩ kũ, ngĩmwĩra ndathiĩ mahoya.
tuthiaga mahoya ma atumia muthenya wa Tuesday riu ndathiite mahoya ma CWA ndakoretwo undu ndakinya ona akorire undu ndarikia kuria ranji na tondu mutugo we aumagara ona oka ona ndamuheirio ndariaga ri ndoni akoragwo arite we ahutaga tene ajira mathaa ma 5 akoragwo akinjira ni ni hutire heirio riu uguo ona ngiumagara oke muthenya ni menyaga ona ndamuheirio ndiria tondu akoragwo already ni anyuire na already ringi ni akwibangite so riu ni ona ndiatindanirie nake no kuma ndaumire na tondu muriu ni ona ringi tungiaria tutiguithanagia ni undu wa gukorwo riu uria ni ndiraria uria aria ndamucokeria ni arahana riu no ki uhoro wa mundu muriu riu ndonire riu ona kumuheirio ri nderia riu ni ndai na haraka cia kuma thie kwa mutumia ucio ndimutwarire mbeca nigetha njuke njike tumaundu twakwa ni atumia tukire tumaundu tuingi riu we riu ndikika akirakari ona ni ndauma ni ndathie ni kurakara arakarire hihi nikio agithire reke njuge ni ari na inegene ringi muno no ni ona negena tondu riu ni ndakinyite hindi ngamumenyera ona negena ni ndiatindanagira nake ndathiana na mbere na mawira makwa ona hwaini angiuka ahane ni arehe fujo ni ndiaragia no gukira ndakiraga rikoretwo riri igutha rinene family-ini ino ni ndiramwetha tondu ni muthuri wakwa na niwe ithe wa ciana citu na atari kuo twina thina tondu ni turigago athire ku kana ni athire akiona uru kana mari na mwihoko ni egucoka na mucii ni thamiri ciakwa ri ni itinjiraga ni akuite tondu ni ndire nderwo thamiri ciakwa ati ni akuite na njuge o kiumia kingi mweri urathirire ri ndi mundu ahurire thimu na ndoya ri ni ona ndiarorire nundu ona ndarora ndihota guthoma ni no kuoya ndimioyaga kiaririo ni mundu ucio ni uraigua ndarahota ona kwaria ni muriu akiaria maita maya meri akirwo ni mutumia atiriri rehe ukuhuraga yake thimu nekihora na tirita rimwe hurirwo ndiringi ndahurirwo mweri wa 11 na twari handu mucamanio mundu ucio agerio na kwaria ri arerwo ni ari angi nituthie riu ngoria ngamwiraga atiriri ndukenjire uria uraiga riu ri ni ngona handu hau ri mwana wakwa tata kwite ni thamiri ciakwa ni cinyonagia ithe wa Nyambura ari o muoyo na nie o hindi akwa hariri horo wa uhiki wa mwana wakwa atumia ni mandeheire mahoya na nie ni ndamerire nie njui ithe wa Nyambura ni agacoka. Ici nicio ciugo ciao kuri abitha uyu wa borithi. Nie no nyende oke twaranirie nake anjire mahitia maria matumirie athie na nigetha twaranirie nake ona korwo hingo iyo arakarire ni njugaga na ari korwo okire guku gwakwa oke twaranirie na twarie nake na ndimuhorerie meciria macio mothe na ndimwire uria athuri maikaraga na atumia ona ni njikarite na muthuri wakwa riu uguo ri ni ngwenda ucoke mucii no ngigoka ningenda twaranirie na ngoro yaku ni ngiahutire na ndungiathire ona ungikorwo hihi ni wahitiirio ukirakara no ngwaririe ngwire ati angikorwo ni warakarire angikorwo kwi maundu wageragira thiini wa mucii ma gukurakaria maria matumire ume mucii ithe wa Nyambura ni ndakuhoya ni ndirakwirira ati ni tuherete na ni tugucenjia angikorwo ni twakurakaragia ririkana kuria turutanitie nawe ririkana maria mothe tugerete ririkana muturire witu
ririkana wananjĩra atĩ tigane niĩ ndũngĩrĩ mũciĩ, nĩndĩrakũhoya ũcoke mũciĩ. Ciana itũraga ciũragia wathire kũ, ciana nĩ itũraga irĩraga igĩkũrĩrĩra we, coka mũciĩ. Na mũtũrĩre nĩ ũgũcenjia, nĩ twakũrĩra atĩ angĩkorwo nĩ tũkũrakaragia nĩ tũgũcenjia na nĩ tũgũikara na mĩikarĩre ĩrĩa wendaga. Patrick Wairacũ Kimani kuma itura ria Mithi Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a, kũu nĩkuo warĩ na mũciĩ waku. Kwanyu mũciĩ nĩ mwena wa Gacikũ Kandara kaunti-inĩ oro ĩno ya Murang'a. Mĩeri 6 nĩrĩkĩtie gũthira kuma waimagara na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Mũtumia waku oiga atũire na kĩeha kĩa ngoro na meciria hamwe na ciana makĩũrania wathire kũ. Mami wanyu atwĩra ngoro yake nĩ arwarire hamwe na arĩa mũciaranĩirwo nao matũraga moragia wathire kũ. Leo nĩ ũgũbatara gũcoka na mũciĩ na nĩgetha ngoro cia andũ aya cihone. Nĩ tũgũkena ũgĩcoka na mũciĩ na ũkĩnyitanĩra hamwe na famĩlĩ yaku. Wathire kũ Patrick Wairacũ Kimani? Coka mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe.